ndakumenyire ni undu wa Wakiru na ndacokia ngatho ni gukuona ringi uhoro waku ndire na uru ona ndakana ni gukuona ngona ni mumenyereirwo mwe na chef na stese ndona mwe guku ni ndire na uru ndire ciregia stese ya kuhurire kuria Seattle no ndakijira ni arabanga guthie trip yo engi advice thank you very much ni no kugeithia andu aria manaturikiriria nyambiria andu kuria gwitu githunguri kia wairara ni mageithia na ngeithi cia gicecenga na andu akia book out ni county itu na aria manaturikiriria the 47 counties ona na diaspora ni njui ni murikagiria na njira nene muno njuge ni ndiratumirwo ngeithi Friday twatindite thukuru itagwo Gathage primary school Gathage ikuria Gatundu South twari na program nene muno na twari na head teacher gwetwo Purity na tukitinda ciana twika mentorship career choice tukihanda mite ya matunda thukuru iyo na muno ni tukiambiriria a club itagwo language club turathomithia kindu gitagwo Chinese na French nduka ni gathuke mundu ciana citu ciranyita first class honors ciumite ma university maitu makaga mawira ta kuria kwa UNEP na regional and global organizations tondu makoragwo makimenya gindu gugigika kugakora andu maroima DRC makoima Ethiopia makandikwo mawira macio koguo ni tura encourage muno China is the second biggest economy after the UN they work very closely with the Kenyatta University mena department ya Chinese nigetha ciana citu ikorwo na a second international language ndira kuguo tondu ni ngoretwo ngira andu in 21st century kiheo kiria tungihota kuhe ciana citu ni holistic education nigetha ciana citu ihote ku compete globally na ciana iria ingi koguo thukuru ni turambiriirie na twambiriirie thukuru ingi na ni turera BOM na mathukuru ni wega tunyite tumenye ciana citu tu ngithie private schools na kuria moitu turomiriirie ciana citu kaingi turoraga thukuru icio thukuru ciina second international language ni ugakora ciana cia Wanjiku and about 8% ya ciana matihota gutwara ciana cia private schools koguo ni turenda thukuru cio citu turorera tuguthomithia those international languages ni undu wa gwetha opportunity ya ciana citu tondu menyera world has become a global village umuthi no ukorwo mwana waku gathuke guku igwe ni ona wira South America ni ona wira Europe ni ona wira kuria kungi ko tuna program iyo na turaruta wira na andu afata muno metagwo Rotary Club na ni ngwiraga wingire Rotary yambiririe kuria America 1905 twithini wa mabũrũri makiria magana meri twina 46,000 clubs na tuika maundu ma education, environment, water, health maundu macio koguo turari na Rotary Club of Juja na ndikimacokerie ngatho ni kunyitanira nigetha tuhote gutwara gospel yo njega na no ngwenda kuga MP witagwo Sabel kuria ndiro igwiria kiariria ari muru muno kuria Githumo na ni uru muno ari muno mararuta wira murito muno gathuke mwana ucio utwaraga grade 1 kana gatowi katire karamenya kinya ona kwaria wega mwana ucio mwalimu ucio gatinda na mwana waku akamurehe hwaini andu acio ni tuwina bioso no le miga salariria makoro makeheo koguo igwete MP akimariria gukorwe rude gukorwa atakumahe gitio for me it was very sad our teachers are doing a tremendous job under very very difficult circumstances gukirikagia ngigithania dina Wakiri my friend wetagwo Mwangi Gacoka he lost his father na agathiĩ kuria Gatundu muthenya wa Wednesday no kiuga family yo kumera pole sana ni kurus baba wao pole ni sana na tukiuge ni tugukinyitanira tudia nake kuria Ruiru gym ona riro ka gym no gutuika ni ndona you are in good shape ni ukwenda ukatugikioria tukarugaruga hanini tukona Mwangi kuu and wise ndake na kumukora na kuona mukiruta wira mwega no ngukange muthikagiriria ngaigua you are doing a tremendous job nigetha tuhote mandiko maratwira ndio kana ni Hosea 4:6 ni oigaga atia Hosea 4:6 aratwira andu akomoraga ni kwa menyo na gaduki umenyo raturaga tawago dimatuine ona amikalira gukude kugurire muko media mukiinform andu ne tukanaga muno mugakorwo ino mugeto he maundu ni muri hakinya andu maundu ma health mukaiga kama nyataga kagagulo media maundu ma watho I think this media and you are doing a good job mweke wega. Thank you so much Mburu Machua Wakiri ni ndakena na Mwangi witu Wakiri ucio nginake otigitwo ni muciari wake wa Makiwa sana kwa ila yenu tukithii na mbere na tukiambiriria muthenya wa muthi Wakiri Mburu Machua na nikwenda unjira atiriri are you comfortable ugu wikare no menya ni ndrona ni urakuhiriria microphone no ngwenda microphone yo gukuhiriria rio hando ho mikuhiririe nigetha ukorwo very comfortable Stacy witu ni agutubanga hau akiruta wira mwega haha ane
Very good. Thank you so much. Very good. Reka twambĩrĩrie na rĩrĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũhithĩtwo na nĩ ũndũ ũrahithĩtwo na ũgĩtwo na njĩra nene mũno na ndwetirwo no hũthũ tondũ nĩ kũhanĩkaga ta kũngĩkorwo kaĩ gũtagakorwo gũkĩhanĩka ũguo ũndũ ũrĩa wĩhokeirwo wa IEBC na IEBC nĩ ĩmwe yetereirwo mũno na nĩ ta kũroneka bado kũrĩ ona force irahũthĩkire hau nĩgetha ĩgĩkorwo kuo. Wakiri Mburu Machua ngwenda ũnjĩre nĩ marehĩtithirio take yaku nĩ ĩrĩkũ kana ũkwaya woete ndento ĩno atĩa? Reke tuge IBC nĩ rũhonge rwa bata mũno tondũ nĩ we in a democratic society and after every 5 years nĩ tũria ithurano-inĩ na andũ makoragwo me referee kana andũ makoragwo makĩrũgamĩrĩra gĩthurano kĩu nĩ andũ cio metagwo IBC na IBC njuge tũgwĩkinyia gĩthurano kĩa general elections ona by election tau nĩ wĩta kũrĩa mbere kwĩna gĩthurano gĩkuo kũrĩa kuma mũndũ gwĩtwo wa Ndaire rĩrĩa atuĩkire CS na kũrĩ gwĩkwo gĩthurano. I think kwĩna senator wa kũrĩa Baringo wĩrĩga gũkua kũrĩ ona ithurano. I think there is also MP urakuire kũrĩa Siaya wĩrĩga kũragwo kwĩna ithurano nyingĩ mũno. In fact ĩratuĩka is almost like a mini general election kwĩna so many MCAs. Koguo nĩ tũreteire mũno rĩrĩa twarũire 2007 na 2008 mũndũ wokire wetagwo Johana Kĩrĩgĩra kuma kũrĩa South Africa na nĩ atũhinyĩrĩria kiuga nĩgetha tũkorwo na accountable transparent elections tũgekaga ithurano twakoragwo twĩna IBC kana rũhonge rũrĩa rũrekirie gĩthurano 2 years before the elections. Nĩguo andũ kuma rĩrĩa Chebukati nĩ Chebukati rĩrĩa rega gũkua rĩlĩte Chebukati kwĩ commissioners angĩ nao terms ciao ciathirire kũrĩ angĩ nao maricainire gũkorwo tũtarĩ na IBC na andũ makorwo makĩmaka mũno. Nĩ wakĩonire nĩ gũragĩthire kũrakĩgĩa na committee ĩrĩa yamekaga interview na marĩtwa magĩtwarwo kwĩ president na andũ arĩa rĩu meho arĩa ũronire mehĩtirio nĩ Chief Justice last week rĩu nĩo me wabici. Of course nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũrĩa andũ mathiĩte igoti-inĩ makĩũria nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kũũria ũhoro wa kana makomishona macio including the chairman kana mena ũigĩrĩrĩku wa gũkorwo magĩtungata iturwa icio na gũkĩrĩcwo maũndũ maingĩ mũno makerwo mo nĩ makũhĩrĩirie mũno andũ me State House angĩ nĩ arata Raila maũndũ maigana ũna but be it as it may as of now High Court yandĩkĩrĩria nĩ tũreciragia nĩ gũgũthio High Court I mean Court of Appeal no rĩu ngwĩciria ngĩigua mĩtambo nĩ yagũa but eventually tukiuge acio nĩo meho na rĩmwe ngeciria tondũ nĩ maraingĩrire wabici kwĩna ciũria nyingĩ mũno hihi no mende kwĩredeem nĩgetha hihi marute wĩra mwega and I wish them the very best tondũ nĩ andũ mametereire makĩoneka kana nĩ megũkĩoneka me bias kũringana na ũrĩa maranominatirwo na ngwĩre IBC to ũhoro wa gwĩkinyia gĩthurano kinyo no ũhoro wa boundaries na nĩ constitution ĩrĩa twagire nayo 2010 nĩ oigire after 12 years nĩ kũrĩcenjagio boundary nĩ rĩthiaga igatuĩka ikarorwo rĩngĩ nĩgetha gũkarorwo constitution iria maybe kuongererwo iria ikweherio kũringana na nĩ makĩroraga ũhoro wa numbers makarora ũhoro wa size geographical cover ya constituencies. So tutiramenya kana nĩ mekũhota kũruta wĩra ũcio wothe ũmenye andũ no makoragwo makĩregister you know the new voters no menye you know in between kuma rĩrĩa twĩrĩga gwĩkwo gĩthurano kũrĩ andũ amwe makuĩte kũrĩ angĩ for some reasons makinyĩtie mĩaka 18 koguo mena wĩra mũingĩ mũno. Andũ anu menye nĩo makorwo magakinya civic education andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthomithio gĩthurano gĩtanakinya na tũraria rĩu ũhoro wa mĩaka 2 actually just have 2 years na koguo andũ acio mena wĩra mũnene mũno no njũririe Kenyans a goodwill. Let's try to do our best to support IBC nĩgetha mahote kũruta wĩra tondũ ta rĩu nĩ ũraiguire president yake na koiga andũ nĩ mambĩrĩirie gwĩka siasa cia 2027 no rĩmwe andũ makakĩũria kanena moral authority tondũ nĩ ũyũ nake nĩ atũrĩtwo akanĩtio nĩ former president yeragwo reke twambe tũrute wĩra as my deputy siasa ciakinya nĩ tũgwĩka siasa no we kuma ona nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana kuma 2017 macagũrwo ambĩrĩrie gwĩka siasa nĩ ũkũigua kinya makĩrwo kinya nĩ mareka tanga ring'eno kind of a stuff nake president ndaiguire acokeria ũhuru akĩmwĩra ona ithuĩ tũrĩ akristiano nĩ twĩbangaga gũthiĩ matu-inĩ na tũtiũĩ rĩrĩa Jesũ agacoka agakiuga ikorwo nĩ maramenya gĩthurano nĩ kĩarĩ no nginya marĩ na mbere na kwĩbanga. So I do not know na nĩ ngoretwo ngĩgweta ndĩ gwaka meme ngoiga it is really very sad for this country atĩ tũrĩkagia gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩkambĩrĩria. Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Rwanda matũragia
andu ateti marutaga wira ri tondu kungituika campaign cia riria githurano kianirirwo the following week andu makambira kwaria uhoro wa githurano kiu kingi ni kindu tukwenda gucoka thutha wa hema na twite kamucemanio turie how do we want to run this country na tareke hanini gotiniro hanini Wakiri Mburu Machua tondu ni ndari ho ugithurano ni nyonete ithurano kuma 1992 na ni ndonire githurano kiria ndari mugi muno gia 2002 endera Mwai wa Kibaki athurirwo. That's true. Na kuma ndona Mwai wa Kibaki agithurwo 2002 wira no wambiriirie riria anengerirwo ruhiu rwa njora rwa gutongoria ni president ura wari hau mbere gabere getagwo Moi kuru gwake kwina cuma na wira wambiriria hau ni tuonire bara ya super highway wira wambiriria hau ni tuonire gutire githurano giathire na mbere na kwaririo gia 2007 ni giagikirwo na maundu makihanika no tuonire wira ucio wathie na mbere na kurutwo na ngiari uhoro wa wira wa warutirwo ndirari uhoro wa bara ni umete haha ngara haha Nairobi ha Moi Avenue haha Tom Mboya igathie nginya Thika niguo ni kuracokire kuroka githurano kingi gia 2017 kirekwo turoiganitie ni igatutura turathie tuthiete bara irambiriria gwa kuiga kwa nginya hau ikinyete tutiaragi uhoro wa 2022 2017 kono no ririkane. That's true. Na tuoka wira ogithira na muthuri witagwo His Excellency Uhuru wa Kenyatta kiruta wira munene muno guthondeka barabara o akiuga mahota ni muguthio giakuhiriria niguo ambiria kwira Kenya mahota gukarira haria horu tutikwenda gucoka guturithia mukenya ringi ni undu wa horo ucio niki giki kiragikika ate miaka eno iri rathie guthira nuthu neno etatu rathie guthira ni hindi turambia kwaria IBC niyo ni ikarire ni githurirwo yes ni hatithirio niki tutari turona kaundu gekitwo tareke ni ukunjokerithwo akaira atari haraya tima satabu negererie horo wa Shell Rimula na ihenya. Yes, Shell Rimula ni wiro wa gari heavy duty gari ya dithro gari heavy duty ni mani horo ogwo hingo ciothe riro renda gutumira wiro mwega wiro ni wa Shell Rimula heavy duty gari ya dithro we dereva wa matatu kana mwene matatu we makanika wikaga service gari cia dithro guku Grogoni kuri ogwo Kagundo Road o haria hothe urutagira wira wa garage nginya haria TRM hauja ari makanika me hau mega muno nirio uratua gwika service ya gari ya dithro ira mwene wiro ria mwega wa heavy duty ni wiro wa Shell Rimula o wiro reke gwire gathuke mundu wiro wa Shell Rimula ona warumia gari wekira gari oni rucini to nginya ati weterere ati nigetha urumia wiro undu itikaga wothe ni utika gugu no urumia no thikuri oguthiaga na wona magura wiro thaici wa Shell Rimula rita 5 ni rongererwo rita ingi imwe free. Thank you so much ntugucokereria githia na mbere na Wakiri. Urumwe wetu ni obinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Gikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia thithinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda hari undu umwe gugutara we muigithia ndugeterere gukagura mugunda gura mugunda weterere na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 395,000 Matune 285,000 tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708000999 o ringi 0708000999. Top Care Lads nĩ thaa thita na ndagĩka 42 mathaa ukimanyithio ni Sawa Petroleum Jelly riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothi yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho.
Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme kayo kamoinge ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩakinyire akĩringa kĩama. Asanta, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩ thaa thita na ndagĩka 44 na ũguo nĩ kuga atĩ ũrĩa twathomithirio thaa mũgwanja tigĩrĩ ndagĩka 16 mweri 14 Julai ũguo nĩguo Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka handũ-inĩ ha Baby T ya Marekani ciaro njĩtagwo Gathuke mũndũ kana Akasungu. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba kana T-Master. Na twĩna kairĩtu gaitũ haha njĩtagwo Stacy wa Digital. Exactly. Kana Shimani. Yes, ayo nĩ ya Friday. Wakiri Mburu Machua tũrĩ onake haha mũthĩ matinoko thĩ na nĩ ngũmakaga tondũ wa rĩrĩ. Ndeka andũ macaine we. Tamotige ngwire. Nĩciria mathaa mandu anĩtĩte andũ ndĩreciria. Tandũ ndagĩka mũgwanja ngamaka. Rĩu kũringagwo atĩrĩrĩ moko thĩ ngũbalance mathaa. Tukamagegũria atĩrĩrĩ Ngai ũramũtũra ti mũndũ nĩ ũrĩmenyera harĩa kĩraci kĩrekagĩria yokahora tũkiuga tũrĩkia ona tũgĩthiĩ kũrĩkia thaa 8 nĩguo kũmenya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩkia gũkũ hapana rĩu thaa ici tũrĩhe mbirũ ĩrĩkũ thaa ici tũrĩhe rĩrĩ tũrĩhe Star Soft twendie Lily Fabric Softener. Yes, retwo Star Soft Water Lily Fabric Softener. Ĩno rĩu ũcio nĩ mũtararĩko wĩtagwo Water Lily. Na ndangwĩra ĩno ngwĩrĩ ĩno nĩ rĩrĩ wona warĩkia kũhũra nguo rĩ kana wona nyina akinyu warĩkia kũhũra nguo rĩ mane maĩ ma mũico ma gũkamũra na ndĩhihagwo mũno nĩgetha nguo ĩgatigwo ĩgĩtararĩka. Wanyita nguo ĩgatigwo ĩgĩtararĩka wega. Ũguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka wona nyina akinyu athiĩ duka-inĩ mwĩrĩ agũre Star Soft Water Lily. Ĩratigĩrĩra nguo itigagwo ciĩ soft na ikanunga wega nĩ imenyagĩrĩra nguo ĩthondeketwo ĩna mũtararĩko maita mana ora last a whole day mũthenya mũgima ĩna kuma bagiti ya kuma ciringi 20 from 20 bob. Star Soft Water Lily Fabric Softener. Yes. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377# Kameme Classifieds. Vera Beauty and Fashion Training Technical College niyo yoĩkaine harĩ gũthomithia kothi ta cosmetology, fashion design, hairdressing, event decor, beauty therapy na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia Vera Beauty tondũ warĩha fees yaku ũheagwo product, tools na material cia kũhũthĩra free hatarĩ kũhe mũciari stress rĩngĩ. Imagine ũtũmagĩra material iria ũrabatara free. Fees yao nĩ hũthũ na nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo attachment ona mawĩra. Mena hostel cia anake na airĩtu. Vera Beauty and Fashion College wambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa ũhotani. Intake nĩ irathiĩ na mbere Vera Beauty College Nairobi, Thika, Eldoret na Mombasa. Thimũ nĩ 0704577577. Vera Beauty and Fashion Technical Training College, a center of excellence. Kameme Classifieds. Hĩndĩ ĩrĩa ũreciria gwaka mũciĩ waku nĩ wega gũtigĩrĩra atĩ mabati marĩa ũraka namo nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mabati marĩa magemagia na makamenyerera nyũmba yaku nĩ ma Homelink mabati arĩa makwendagĩria gauge mwanya mwanya na rangi o ũrĩa ũngĩenda. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩgũrĩra mabati ma Homelink mabati ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kayo ka mũingĩ Kameme, kayo ka mũingĩ Kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ Kameme, noko gatigagia Kameme, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM.
mena makugegania maria ngai egwika rwajiro ge James wetagwo we wetagwo ngairo thakage na chini ya maji uko niguo kameme kau kamuige tugicajamuka tagwo gathuke mundu kana wakasungula. Yes, na nigeto chef Gathemba the T Marsh na Stacy wa digital na gethie go hingoro ugo thimu korora kiuria kire kingitukuria Wakiri Mburu Machua ndona kigo kio muthi gioka hau iguru ge pop up hau iguru kigo kio muthi kiroiga ni Aroma 10:13 kiroiga atiriri amu ni kwandikitwo atiri uria wothe ugakaira ritwa ria mwathani ni akahonokio akiriroiga kigo kio muthi ni kega na ni wageiro mweshimu Kaguchia riga ni okite koguo gwiciria ariga aheo a few karibu na shosho wa baraka kuria kwa maikongewa ariga ni akugeiria muno mwena chef na Stacy ariga tumugeiria muno na kandire tondu mwanya mbura ariga enirikiriria muno nirenda kumenya watho. All right, na Wakiri Harrison Kenya ajui ndona akinjira umuthi na online court session irathi na mbere nikio maundu make namo makerituhire are mu niguka none kumenya mugeithia muno so nitucoke haha na Wakiri agikinya na hinya Wakiri Mburu Machua tucoke haha hakuga atiriri githurano nikio giki ni gieterirwo 2027 IBC nino ne ekururia gigathondekora ne yana ni gagithondekirwo maundu tu sawa ithurano ici ci haha guku kuratuika ni guku na ithurano ici cia by elections re ni megukona kanya kaiganu na kahinda kaiganu matiamenyaga oguo. It's a good question. Na mwiko igaga gedua dogoria ndikinyagira nyeki. Ni horo wama. Na tuge wiro ucio no agiru ko kirutwo ni bunge nigetha tonio magiukaga na committee iria yacoka gwika interview andu aria marenda makoretwo makenda kuruta wira kwa IBC na gukorwo no tau no horo wa president uria twinake, and it's very sad tondu a lot of people had a lot of hope na president Ruto na ni oigite riria oigira aiga bible he maundu maingi muno oigite ni egwika ni alitie muno horo wa andu metagwo hasora na mama boga border guys no ngirora andu acio gutira andu mena thina ta andu acio bona gathuke mundu ungirogo ni tairu guku twitaga Mount Kenya turi ahuria biashara nire waigua magoti ni mambata gutire biashara etakora gwikihutio andi rukuru adire kule university ya kiuganio kana na kioneki kiega muno kioria ciana cia university cirehaga school fees ungiri ku kwina a lot of problems tondu na gutimenyeka gwa the way forward Kenya ni gwadirwo kinyo igoti-ini kinya igoti rikirugamia mifango Ruto afangite ati uria university marirehaga school fees tondu gwatwikire kwina group cia rire gugituika kuri andu marirehaga fees differently makoiga ni gukorwo family ya kuria umite kuria wathomeire high school maundu maingi muno which are not practical. Wadio go ni kuruta vitali tasha nuisha kuria andu aingi muno tutimenya ni kiria tumire NHIF eherio tweciragia moito ni ku improve no magerire mame assess mone ha ni ho hekwenda guthondekwo no mathire makiheria maundu maria mothe marari ku one of the issues tukoretwo ni kuheria kiria giothe kirari ku akoiga we is a genius na ni ngigwa andu aria mamumaga thutha ni mamuganaga muno makoiga ni mundu mugi muno but for me ni joy intelligence ni uko wina deliverables so gono ni horo wa infrastructure tawe farata citu guku cietagwo cia mau ciaketwo ni Uhuru nyingi ni ciarugamire tawe na kule githunguri agadere gwire githunguri section yo yothe hetwa ga million 142 ugithiurore uhoro wa corruption na no gwire tuki mundu ni kurikana former president akiuga Kenya ni lose 2 billion ni tuiyaga billion igiri per day na mundu gwitwo John Biden na Kenya igiri oguo he report jeriga guthoma yandu metagwo Auditor General igire Kenya loses a third of the budget. The budget ironi twaloma ya about 4.2 trillion umenye a trillion plus ni kuyo danjuge na nikoretwo ngicokera ngoiga unless we have a serious president uria taru mundu gwitwo Kibaki igira tondu akoleta bururi wina thina muno tondu moinia ogoni KRA mahota kulogota igoti around 200 billion abira kyo andu very competent andu mena integrity niguo nire kyo andu metagwo amwiraria wali minister of finance akyo andu ta Muhisa Kitui akyo andu ta Mathakarua people who could deliver no rugero andu aya Ruto igira oire andu amokaigwa Kenya rere mena cases meheragirio macira mena muigoti-ini andu mena record njuru muno amu matiukaine kana wira mana ruta bururi uyu koguo njuge
we have something which we need to learn. Na tondu the beauty with democracy after every 5 years andu maheagwo opportunity ya gucagura mundu uria mekwenda. Nie no njugire Kenyans ni tukurikoya twite mucemanio na mucemanio ucio ukorwo very well attended, twiurie what kind of leaders do we want kuma MCA all the way to the president, unless gaduke tukorwo na atongoriega bururi uyu twetanu na agency tuloiga is a time bomb in this country. Tondu maloria very fundamental questions maloiga ni mathomire hindi ya Kibaki mena degree mwe mena masters no matirona wira no ni marona mundu ta Sudi ni moi mushara wa Sudi tondu ni andu makiri ni marakihota kinya kurwa mishara ya president ya MPs akona sa demoni adikanira heana milioni 20 niona Kipchumba mekirite tha ya milioni 2 no makerwo inyu munyitie muthiori kwina thina muno no andu aria leadership maraikara maisha ta ma first world country. So these fundamental questions no gia tuurie tu bururi, what do we do? Wakiri Mburu Machua kiari horo wa time bomb nima kweo na agency ni tuna mekite ngatho kuri hari handu matuteithirie ne matuteithĩtie tajira atiriri haria tukinyite tha ici ri ungĩnjĩra na mana mate ndaigua kwanunga nĩngwamba kwĩrora kari niĩ kana nĩkĩ andũ aya nĩ mamba mahĩtũkĩrio kwĩrwo nĩ mathiĩ igoti-inĩ na nĩ matwara igoti-inĩ. Andũ aya nyũrona ta mangĩĩtĩkia na nyambe njoke harĩa rũcinĩ gatonyo wa mbugua rũcinĩ nĩ maima na mũthuri mũtĩe wĩtagwo Matiang'i, Honorable Fred Matiang'i, na nĩ oigire IEBC nĩ yũĩ maundu maria no watu uri ngirehe bururi-ini ingiathia kuhana ta irathaka na andu. You understand? True. Riu kiuria gya kwanriri hihi makiruta mamoni mao ri ni makeitikia kana kuga Kenya makoimira tene 2027 iria ina githina makoimira tene nigetha namba cia ta cross thiete oguo nigetha makaga handu mangiuga tikithero githurano giathie uru ni urona ta makeitikia makiuga uyu niwe twamunengera mutongoria wanyu na ario twamunengera atongoria anyu hihi no kone matubatu gwiciria we are in 21st century na 21st century people have a lot of information tari wandu acio tweragwo mundu uyu marutaga wira na ng'ania no nikyo ngugite maybe ni undu wa those sports icio mena cio hihi no mende kuga no mende ku deliver very good election, but the most fortunate thing twina opportunity ya kuona uria megwika na by election ici turorete tondu any time from now by election no cieko na nicio tureta tondu Kenya atumia Kenya na men tondu atumia matishiraga malaika ni maciarite good leaders. It was a shock andu aria twina urini wa bururi uyu ati andu aria turahotire kuona magiri guikara IBC a commission ya bata muno, a constitutional body ni andu acio raigua mena history njuru muno andu kaigua mena tondu ndinona mundu tari na kaundu aragwetagwo background yake biite seteme riu tu hau niho turi na ni raiguire jensi makiuga githurano makafuataga uguo kura iria ciraikio koguo ona gikorwo kuri andu marekirira andu acio magiciria ni makaiyirwo kura ni njui ni uiguite Sudi ni uiguite mundu ugwitwo Cherogai there is a senator wa kuria Nandi he mutumia ndaiguira Masabeti akiuga o matiramakio ni makaiya kura matiramakio ni kura iria reckless talking na matire maretwo kwa DCI kana kuria koguo ikorwo ni muge waririe Wakiri riu korwo ni agikuyu riu ngiguite mundu ucio ni atitwe kwa DCI akiandika statement ukaigua ni arumirwo muno. I think bururi uyu tuge gathuke mundu gutire wadana wa mugongo na no nginya twambirie kwiyuria, but I'm also very happy Kenyans ona taliwo na ria kurai na protest ne kuri andu aria me leadership including the president mwenda kuonania maundu maya ni mandu akuma gukirima-ini kana Mount Kenya niguo kinya kwina ndumokite na na hashtag maroiga we are all Kikuyus tondu marageria kuona maundu maria jensi irare jensi muigire thia tribalists thia leaderless thia partyless mo maroiga ni kurora maundu maria mataroka wega marenda kuona bururi tondu tau ni marona no ngwire gathuki na ni gore tungigweta tukiheo wiyadi the 70s Kenya was competing economically na mabũrũri twetaga Asian Tigers, Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea. Economy ya South Korea kana Singapore is 40 times bigger than Kenya. Kuyuria kiria kuyuria where did they start beating us? Na bemwega dukinonya bejira ndo maraturikiriria thini wa Kenya na build is the caliber ya ndo tucaguraga tondu guku unogikorwo ritwa riaku ri report ni ya Golden Park, ritwa riaku ri ya Leasing reports, ritwa Dungo report on land grabbing, ritwa riaku ri NYS 1 and 2 one egere waheana kanya one gado gudiada ugacagurwo. We need to have quality leaders. Andu mali kuria bunge, mali kuria senate, andu aria tucagura me governors, andu aria tucagura me women rep, aria macagura MCA president. Nitukunidi kuyuria
where did they start beating us na tungota gwika atia nikio turi agency na daimwe mwemirinio na ido tu Gen X aria people of goodwill no ginya tucoke ria Isaia ro igatucoke magomano ma fara turie what's the way ni fururi uriko tugutigira ciana citu na ciana citu ni makoigaga andu acio ni gunduka mandukite mutwe people makire corruption nene muno incompetence nene muno gukigia na na mismanagement muno economy ni gweta tuyurie fundamental question uria tuweka esa country no ni covid kaluke ni rokire gukona wina mbeca wenda guthie bururi wa nanja uthie thibitari ukale muone guthie koguo no nyende to make to how we can make Kenya our first heaven before we go to the next heaven to do we have obligation to ourselves Nigeria got to do nyona ale mo generation itu te lose hope. Let's think about our children, let's think about our grandchildren, let's think about posterity, let's think about God. Don't yaga kuria ngaduke mundu renda kuhire kamweke kuria kameme ni wageririe kuhunjia uhoro mwega uhoro wa good governance, uhoro wa democracy uria tuguteithia bururi witu. Koguo reke tuge inywe mwere andu a media itwe tu professionals tu mawakiri aria mekuria andu a civil society makanitha-ini andu a business community tukwenda iruo tugenda kindu gitagwo a conversation how to take this country forward. Asante sana. Ni Wakiri Mburu Machua na tugicoka ni gwenda utucoke na point o imwe kana ukaundu tugutariria tondu nie ni njerete kuria anti-terror police unit ATPU na ndikiri arata ninyona guria marutaga wira uria marutaga ni wa guthakana kuhurana na gwethana na itoi cia Al-Shabaab nicio metagwo terrorist kana terror maundu mau ma terrorist. Tugicoka ni gwenda ujokerie anti-terror ATPU gwakinyirie ati gugituika maundu athie maandamano ni atwarwo kuo mothe tugicokereria twina Wakiri Mburu Machua uko ni gwa kameme kau ka muingi Raure Bodicia ugithie kiganda gia soda ri umagarario na ki soda ugithi bakery ukaumagario na mugate ugithi mugunda-ini wa macungwa ukaumagario na macungwa ugithi kwa mundu handa makondo gakonia kafuete kwa murimi wa nguku ni mucunu na matumbi Friday no ri twi I&M Bank Keno eno ya Murang'a yes manager ri ni ugagitukiria na kiria mundiraga nakio mundu akonia kanguja Moikari wa Keno Murang'a gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team kwigangara emwe kwemwe kuma Keno ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Keno Murang'a. Jukwaa limeshika moto na pressure inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda, ni nani atashuka na nani ataibuka mshindi. Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga star 858 hash kutumia self service ama tupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Geria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Tunafanya siasa yetu na udanganyifu sometimes na ujeuri public relations kujifanya hapa badala ya kusema mambo vile yalivyo. Tondizana niyo yekinyare tukoragia mundu ni atio twikinde tutikamuragia ni atio watu ndire kana ni atio ratwira. Wala mjiandikisha kupiga kura, mjiandikishe muingie kwa orodha ya wapiga kura.
kaihwa na gaicukuru nginya wa kuguru kwa muti ugakorwo barabara gutigirira kioto gia ciana citu ni kioneka. Turenda kuria William Ruto atiriri agutunyarira nginya ri uma uigiririku no shaba. Dr. Fred Matiang'i kuga ndaratindekererio kuhetahetanira giturwa kia president na murorongano na nyuki kumana na gikuo kia Julie Njoki ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Aya ni mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi maya gũtharara thutha wa arigitani gĩkĩro gĩa clinical officers kuga atĩ mateta mao matigana gũtuithanio na rĩu nĩ makũigamĩro yao thĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani aya gĩa Kuko Peterson Wachira arauga thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩtirikĩte arigitani aya arĩa matanyihĩire 580 na nĩmerega kũigamĩro yao thĩ kwa ihinda rĩa thikũ itanyihĩire 80. Marauga rĩu wona thirikari ya Governor Johnson Sakaja yaga kũmathikĩrĩria matigũkorwo na wiki o tiga gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana magĩthing'ĩrĩria kũhingio kwa mateta mao. Rĩu tũkoretwo mũgomo-inĩ kũrorete mĩeri 3 na nĩ tũmahete ihinda, maugĩte tũmahe ihinda nĩ tũmahete nĩ rĩiganu, na nĩkĩo twauga mũthenya wa Jumatano nĩ tũgakorwo barabara. No kũngĩgakinya mũthenya wa Jumaa maũndũ maya matakoretwo makĩrorwo kuma wiki njoku tũgũkorwo tũkĩandamana o mũthenya na nĩ tũgũkorwo tũkĩra mũndũ wothe ũkoretwo akĩaga ũgima wa mwĩrĩ akorwo akĩungana na ithuĩ nigetha tũhote gũthiĩ kwĩ gavana tũmũrie kana nĩ ariganĩirwo atĩ nĩ ithuĩ twamũheire hinya ũcio wa gũkorwo agĩathana na twamũheaga hinya ũcio nigetha akorwo agĩtũtangĩkĩra na agĩtigĩrĩra nĩ tũrona services iria twagĩrĩirwo kuona. Kili miaka imeenda kadhaa na umetumia bajeti kadhaa na haujaweza kutimiza hayo. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni agĩire kĩene uge wa thirikari wate utonga wa bururi ni ugacĩrĩte na gĩcunjĩ kĩnene kumana na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩgathĩkĩte. Rigathi akĩaria kanitha-inĩ wa Apostolic Faith Fellowship America augĩte a Kenya matiraigua ũritũ wa ciringi mĩhuko-inĩ yao na mationete miturire yao ikigacira. Aratetirithia ati unyitaniri wa President Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni wa mwihithaniro na agiteaniria ritana ria miario ya wiguano riria ririga gwikio ni mutongoria ucio wa kiama kia ODM Raila Odinga. And Kenyans have decided, and not just the Mount Kenya people, across the country. Raila Odinga has been in every dialogue since 1997. The other day after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the 2 dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a 3rd one. It is simply a strategy to slow down the one-term momentum. And I heard him saying yesterday, Rigiji cannot be the solution. No, Rigiji is not the solution. I've never said I'm the solution. I cannot be the solution. The solution is one term. Na turisho cia mwena wa mũng'ethanĩro nĩ atĩ nĩ ngũthundũra kĩama gĩa kwa ica-inĩ ikuhĩ na gũtirĩ mũndũ ũrandindĩkĩrĩria kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president. Nĩ mũhwa wa ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i akĩregana na mũhuhu wa atĩ nĩ aratindĩkĩrĩrio kũrũgama nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Matiang'i ekoragia imwe kwa imwe tabarĩra-inĩ ya arahoka gũkũ gwa Kameme kayuka muingi. Unajua hii ndiyo mambo ambayo inaelekea kwamba tunafanya siasa yetu na udanganyifu sometimes na ujeuri public relations kujifanya hapa badala ya kusema mambo vile yalivyo na tuendelee na kazi ile iliyoko, tufanye kazi ya taifa la Kenya. Rais Kenyatta alichaguliwa, alipigiwa kura, hakujiweka kwa madaraka yeye mwenyewe. Na sasa mimi sioni vile naweza kuambiwa eti wewe unasukuma kwenda kwa pande hiyo. Kwa anafanya kazi sote pamoja. Sasa nani alisukuma naibu wake wa rais ambaye ni rais wakati huu? Kama mimi
ni project kwa sababu nilifanya kazi kwa hiyo serikali, basi naibu wake wa rais ni project kubwa kuliko mimi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa namba 2 kwa hiyo serikali. Tulikuwa sote pamoja kwa National Security Council wakati huo, tulitumikia sisi wote. Mimi nitakuwa kwa chama na nitatangaza hiyo chama hivi karibuni, ndivyo nimesema. Hakuna haja ya kupiga story kubwa. Mimi nitawania urais, nitakuwa kwa chama, nitatangaza hicho chama very soon. Saa hii niko katika hali ya kuzungumza na wengine ili nihakikishe kwamba uwezi kwenda mbele peke yako, lazima uende mbele na wenzako. Nige Dr. Fred Matiang'i ni oritie kamite ya ithurano na mihaka IEBC gutigirira ati ndiri hindi igathogwo ni ateti kurumirira muhwa wa ateti a thirikari ati ni makongerera kura cia mutongoria wa bururi cingigatingiara. Wale ambao wameingia IBC, mimi sitaki kuanza kupass judgment kwanza. Ninataka kusema waelewe kwamba hatuwezi kuwa na amani kwa nchi kama wananchi wanafikiria kuna mchezo around IBC, na wasidhubutu kuleta mchezo kwa area hiyo, kwa sababu mchezo kwa area hiyo inamaanisha shida huko mbele. Mimi ningependa tutashauriana na wenzangu, tutakaa chini, tutawaangalia vile wanafanya kazi, lakini nawahakikishia kwamba ikiwa ni msunguko ile ya kawaida na games hizi tunasikia zinapigwa hapa, hakika kutakuwa na shida. Wao ni Wakenya, wanaelewa nchi hii na wanaelewa mahali nchi hii iko. The best thing that can ever happen to this country is a free, fair and transparent election. The absence of that means unimaginable things I don't want to talk about. So for now, I don't want to pass judgment myself. All I want to insist is that ni gututhukite ndugamano gatagati-ini ka aikari a gicagi kia Likie tauni-ini ya Nanyuki na maabitha a borithi, na ni thutha wa muingi kwiyumiria kururungana ni undu wa gikuo kia Julia Njoki uria urerikana kuhurwo na kuragwo ni maabitha a borithi ari cero. Mwandiki witu wa mohoro mwena ucio wa njira wa Shira ni tukunyitanira nake na njira ya imwe kwa imwe nigetha atutaririe makiria ciĩgiĩ mirurungano ino na kana hihi no irathie na mbere na kana hihi ni kugite na uiguano wothe wa njira. Ni ngatho wa Ngui wa Ndirango guku ni gicagi-ini kia Likie tauni-ini ya Nanyuki na kuringa muingi wiyumiritie na njira nene kuma gicagi-ini giki nigetha magikorwo magirurungana ni undu wa gikuo kia muiritu ti Julie Njoki uria urerikana akwiriire moko-ini ma abitha a borithi. Tukiaraniria hihi na muikari umwe akorwo agitutariria atiriri niki gitumite mukorwo miyumiritie muthenya wa umuthi. Maritwa makwa ni Joyce muikari wa Nanyuki muthi utwi Likie village tukite gucakaya na aria marateire family cia aria marateire mioyo yao ni kuroragirwo mwanake turona kinya video ni ronania wega uria ahuritwo akihurwo rithathi na muiritu umwe nake anyitwo muthenya wa sabasaba atwarwo cero athire kuhurwo ni muciaidi uikaine na kinya thaa ici tutirona muciaidi ucio oirwo ikinya koguo turi anogu tandu turi anogu ithuothe na kiria turenda ni kihoto na tukauga atiriri uria ufati uria uraheana orders cia andu gucutwo aigwa conokete muno ati niwe munene wa bururi na araonda thigari aya ona thaici mari haha na ni maragiria tururungane na ithuĩ turi haha kwetha kihoto tondu family ici ciana cio ikomete mochari no ni makurihio biro cia thibitari na biro cia mochari koguo ni tunogete na turenda kihoto gikike na aria othe mamekite uguo moerwo ikinya tondu turi anogu na Nanyuki gutiri undu ungi guthi na mbere kinya kihoto kioneke. Ni ngatho mwena wakwa worio wa Ngui kwihurite thigari iria irathie na mbere na kuongerereka o ndagika gukorwo ngigutariria maria maguthie na mbere na kwiohora guku tauni-ini ya Nanyuki handu-ini ha Kameme Kayuka muingi ngigucokeria mwaro studio ritwa riakwa ni Wanjira wa Wachira. Ni ngatho wa Njira wa Wachira. Riboti yo yake ni gututirihira mohoro ma ithaa riri indi wana cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho ni ngucokereria na mohoro mangi ni njitagwo wa Ngui wa Ndirango. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa Kameme
kayuka mwigi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa bugwe men hinashara hinya thaa inya sanchamuka na muthoni wa kiruba na chef Gavemba thaa inya hinya thaa inyanya kuigagara na vaile Dennis na goni wa thoita thaa inyanya hinya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku kameme kayuka mwigi Bulls ya mwago leo ni 4 times stronger. Maoto manene na makugegania maria Ngai egwika imera iria ciothe ciarĩirwo nĩ itono nĩaroka kũrĩha we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka Sara nĩakũrĩte mĩaka ĩgathianga atarĩ na mwana ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩakinyire akĩringa kĩama we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka ukagwa kwa baba uringire kĩama mĩaka ĩriganĩre ĩrĩa yothe ndũire oyaga Isaka tũmeriganĩre we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka nĩ mĩaka mĩingĩ njetereire Isaka ngoneka ta ngũrire ihinda rĩa mĩtheko yakwa nĩ ikinyu Ngai nĩandorete we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka we wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka etagwo Njoroge James no nginyona na Bishop Benson gathũngũ kama ũmũngeithĩrie mũno CM ciothe Njoroge James gũkũ nĩguo kameme kau ka mũingĩ arĩ na wakĩrũmbo mũthĩ njũkire gũtwarithia kĩna kũgonya getagwo gathuke mũndũ kana wakasungula twĩna Chef Gavemba Team Master Stacy wa Digital na ndĩna anene akwa haha twambĩrĩria na wakiri Thank you very much. Gwĩciria nĩ ngwĩgwetete njĩtagwo Wakiri Mburu wa Machua na Wairimũ iria ciarirwo nĩ wĩra marutire marĩ andũ erĩ na ngĩkiuge nĩ ndakena nĩ kuona mheshimiwa nĩ akinya nĩgetha tuciri ũhoro wa bũrũri nĩ ngũkwĩrĩte gĩthomo nĩ kĩa bata ngwĩrire Hosea aratwĩra andũ akwa marane kwaga ũmenyo na ndakwĩra mũndũ nake oigaga if you think education is expensive to ignorance ndathemba gũtirĩ kĩndũ kĩgoro torimũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩa arataku andũ a family marũkĩte indo ciao nĩ ũndũ wa kũrigwo nao mawakiri tugaga ignorance of the law is not a defense nĩ
ngwiraga bururi uyu twina maundu makiria ma 600 na maingi ni maria mathondekagwo kuria bunge no ni gukiri mange twitaga president maria wigwa metagwo judicial made laws ni kuri maatho twagitigirwo ni andu ngugu kumagithie koguo njuge ni wega uguo mukoretwo mukirutira mwika meme nigetha andu magathoma magathi makimenyaga maundu matiganite no mukorwo mugithondeka mbeca nyingi muno kahinda karia mutuheaga ga guthomithia andu koguo Ngai wa muoyo mwike wega as a kameme management ona we host tugende ona ithuĩ twĩ mawakiri njokerie mawakiri ngatho muno wakiri Kaguchia nĩ tũĩ Kinyanjui kugĩte ndekũhota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte wakiri Kamotho ona Ndegwa Njirũ nĩ makoragwo nĩ twĩ mawakiri tũkorwo twĩ very busy no kwĩrutĩra tũge it's a way of giving back to the community nĩ ũigua mawakiri makiuga pro bono na koguo njokerie mawakiri macio ngatho muno nĩ ũndũ wa kwĩheana magatigaria business use ũndũ mangĩthondekire kĩng'otore makoiga moke mathomithie Wanjikũ. That's very good. And I say thanks to them. Thank you so much. Kaguchia ngwĩciria nĩ ũkwĩgweta andũ maigue na ũgeithie mũthikĩrĩria enjoy maũndũ nĩ maingĩ nĩguo thengi mũno nĩ Kaguchia kuma mũkũrũ-inĩ na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndakena tondũ nĩ ndĩreka show na Gathuki Mũndũ ndũraga nyendaga gwĩka show nawe nĩgetha ngwĩre atĩ Gathuki Mũndũ nĩ rĩtwa rĩa mũkũrũ-inĩ tondũ rĩu nĩwakĩmenya kũrĩa twĩ Gathuki Mũndũ primary ĩkoragwo ĩkuhĩrĩirie harĩa mũtwe wa thĩ na no ĩkuhĩrĩirie Karagũrĩrio na Njege Kangũrũwe rĩu mau nĩmo marĩtwa marĩa magĩkoragwo kũrĩa mũkũrũ-inĩ na rĩu rĩtwa rĩmwe rĩa mũkũrũ-inĩ na harĩa Gacirĩro rĩu nĩ kuonania atĩ ĩna wa mũtitũ nĩ kuonania rĩu we ũrĩ itũra rĩmwe thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ constituency koguo ngĩgeithia thikĩrĩria na arũmĩrĩri aitũ kũrĩa mũkũrũ-inĩ onayo gakĩgeithĩkagĩra oho na nĩ tũrarĩ kũu weekend tũrarĩ kũrĩa Saturday kũrĩa Karĩndĩ secondary na twarĩ kuo Friday Kĩhũtĩ secondary tuthiĩte nĩ tondũ wa prize giving day tondũ ciana nĩ ciĩkĩte wega kũu thĩinĩ wa macukuru macio na nĩ tũnyitanagĩra wega mũno na andũ a mũkũrũ-inĩ na njĩra njega tũkorwo tũkĩmekĩrĩra thitima tũkoretwo tũgĩthondeka macukuru ona nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ feeding program ya ciana citũ irĩ thĩinĩ wa cukuru cia secondary cia day schools na njoke njuge ona ciana iria thĩinĩ wa JSS no tũracietheire irio na irio ciao nĩ irokire koguo nĩ ngũkorwo ngĩta mũcemanio wa mahendi ya ma primary na ma JSS kiumia gĩkĩ nĩgetha twaranĩrie ũrĩa ikũmakinyĩra thĩinĩ wa macukuru mao nĩgetha mũciari wothe ũrĩ mũkũrũ-inĩ arĩrutagwo ciringi 980 tondũ twaugire niĩ nĩ kũmarutĩra wĩra hatarĩ na itherũ na pia nĩ kũmagucĩria kũrĩa guothe ingĩhota kũgucia kĩndũ nĩgetha kĩoneke tũrehe thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ rĩu nĩ ndakena nĩ tondũ wa Cirora ndaigua mũgĩcira ndoka ngĩthikagĩrĩria ũrĩa mwaria na njĩra njega mũno na Wakiri Machua nĩ atarĩria maũndũ ma IEBC na njĩra njega na njuge ũhoro wĩgiĩ IEBC nĩ ũhoro ũkoretwo ũrĩ in the balance tondũ wa mbere ithuothe ta bũrũri nĩ tũrenda gũkorwo na IEBC tondũ gũthiĩ na mbere na kũ-delay kwaga IEBC nginyagia hau tũkinyĩte no gũtũikia thĩna-inĩ wa gũtuĩka atĩ gũtigakorwo na ithurano na pia gũkorwo ningĩ twĩna IEBC ĩrĩa ĩracagũrirwo na ĩroneka ĩracagũrirwo nĩ andũ marageria gwetha aratao mamarehe thĩinĩ wa IEBC na kono kaũndũ ningĩ kararehaga ngahĩha na njĩra nene mũno but at the same time rĩu tũgakĩũria which is the lesser evil tondũ o merĩ nĩ evil kũrehe aratanyu nĩgetha matongoria IEBC na nĩguo ũhoro ũratuĩka contested nginyagia thĩinĩ wa igoti na ningĩ gũcoka ningĩ gũkorwo atĩ oro aya mararehe aratao magacoka ningĩ no tũreciria marasponsor makesi magathiĩ igoti-inĩ nĩgetha madelay kana gũtuĩke atĩ IEBC ndĩnathondekwo na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha makorwo mebangabanga hihi ũrĩa mangĩkorwo makĩiya gĩthurano rĩu koguo tũrekorire twĩ thĩinĩ wa maũndũ merĩ moru rĩu tũgakĩũria nĩ ũrĩkũ moru nĩ ũrĩkũ ũtakĩrĩ moru mũno na ũrĩa ũtarĩ moru mũno nĩ gũkorwo twĩ na IEBC in place tondũ tũrauga wona IEBC yaingĩra atongoria megwĩkĩrwo thĩinĩ wa IEBC no nginyagia marũmĩrĩre watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo wa ithurano na no nginyagia tũmatindĩke nĩgetha makorwo makĩrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho rĩu nĩ harĩ ũndũ ũrageria kwario nĩ andũ a siasa makauga atĩ nĩ makaiya gĩthurano nĩ tũraiguire wa mbere Moses Kuria akauga atĩ gĩthurano gĩtigacagũranwo na twĩ Moses Kuria ĩkoretwo arĩ thĩinĩ wa harĩa kitchen ya Ruto nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sudi nake araugire ona maga kũhotana nao nĩ makongerera nĩ makaiyĩrĩra kura nĩ makaingĩhĩrĩria kura nĩ tũraiguire president we mwene akiuga na kanua gake akauga atĩ ndakanengera na rũhiũ nĩ tũraiguire kairĩtu karĩho nako karĩa kerĩ gakorwo mbunge kakuma kũrĩa Wajia women rep merĩ gakorwo mbunge na mũtumia ũngĩ na njĩra yarĩ ya gĩconoko mũno na nginyagia ona ndarĩ aroerwo makinya nĩ tondũ wa kũrũa harĩa garden-inĩ makarũnda na makarutana nguo mbere ya andũ na gũkĩonekaga wega in case in any case ona mũndũ wathire kuoerwo ikinya nĩ mũhecimu wa kuma Meru ũrĩa wamoire video ĩyo nĩwe woeirwo ikinya no aya marũire matioirwo ikinya kairĩtu kau gatangĩconoka gakĩrũaga na kũheta mũirĩtu ũrĩa ũngĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ nguo mbere ya andũ ĩkonekaga video-inĩ makĩrũana nĩ mbunge magacambithia mbunge na njĩra nene ũguo nĩwe ũracokire ningĩ arathiĩ aratũhũkwo arauga o ta andũ akuma Wajia
nĩ makaiya kura na akauga ti thiri nĩ tũrebanga gũkaiya kura nĩgetha iteithĩrĩrie Ruto gũcoka thĩinĩ wa gĩtĩ. Rĩu rĩ maũndũ macio mothe marauga acio othe ndagweta nĩ maũndũ mangĩcogera ngwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ, andũ aya mũraigua makiuga no maiye kura, nĩ moĩ kũiya kura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtikũhotekeka na itikaiyĩka, na ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Nĩ marauga no maiye no matikaiya. Kĩrĩa marageria gwĩka nĩ kũmwĩkĩra heho na kũmwĩkĩra guoya nĩgetha atĩ mũngĩigua atĩ ona mwacagũrana no gĩkaiywo rĩ mũkaga kumĩra. Ĩyo nĩyo mbinu ĩrĩa menayo, no nyende kwĩra andũ aitũ nĩgetha mũtigekĩrwo guoya na mũtigekĩrwo heho. Nĩyo maigua makiuga nĩ makaiya kura maiyĩre kũ, kura igaikĩrio thĩinĩ wa kituo na igoti nĩ rĩaugire wega kura igatarĩrwo kituo-inĩ na igathirĩra hau. Makaiya cia president acia ciangĩ nao mararũgama kũu kwa mageka atĩa. So the truth of the matter is kura itikaiywo, na mũndũ ũkageria kũiya kura agacemania na makinya ma watho oro ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ matige kũmwĩkĩra heho andũ aitũ, mũkaumĩra na njĩra nene na mũkorwo mũgĩcommunicate matua manyu ma ngoro na meciria manyu marĩa already andũ aitũ nĩ matuĩte na makauga maũndũ marĩa mageka na ũrĩa mageka. Na of course andũ aitũ nĩ maugĩte nĩ magacenjia regime ĩno ĩrĩ kuo na nĩ ĩgacenjio. Na aya marageria kuga atĩ nĩ makaiya kana matikanengera na rũhiũ, mau nĩ maheni. Ndeto icio nĩ cianario nginyagia na hau mbere-inĩ, no mũndũ agacoka agakora atĩ ndangĩhota kũiya. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto acindire Raila na kura 200,000 na nĩ gwatuĩkĩte atĩ system ĩrĩ kuo nĩ ĩgateithĩrĩria. Mageria gũteithĩrĩria magĩka atĩa makiremwo. Hĩndĩ ĩrĩa moyo umaga gĩtĩ-inĩ, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani hĩndĩ ĩyo maikarire mecirĩtie atĩ kũrĩ ũndũ Moi egwĩka nĩgetha Kibaki ndakoe gĩtĩ. Ĩtwo meciragia atĩ tondũ Moi nĩ so powerful na nĩoĩkaine gũkorwo athanĩte mĩaka 24 kũrĩ ũndũ ũngĩ ekahithĩte na hau ũguo he kandi ya gũcoka ũkĩarute nĩgetha athi na mbere na gwathana, kana nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Uhuru hĩndĩ ĩyo oe gĩtĩ hĩndĩ ya mwaka wa 2002. No macokire kũmaka rĩrĩa Moi ametire mũcemanio akĩmera nĩ twahotwo twĩke mũcemanio wora tũgwĩka handing over. Mũtumia wetagwo Sally Kosgei ambĩrĩirie kũrĩra maithori rĩrĩa aiguire ũguo, to matietĩkagia. Rĩu ndĩrenda kwĩra nao manyitanĩire na His Excellency President Ruto, ndĩmere mũtikahenanie na mũtikahenie mũndũ atĩ nĩ mũkaiya kura, mũtikaiya. No ũcio nĩguo ũhoro wa ma, na andũ aitũ mũtigekĩrwo guoya na mũtigekĩrwo heho, mũkaumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũikie kura yanyu, na kura yanyu nĩ ĩgatarwo na nĩ ĩgetara. Asanta nĩ wakiri kagũgĩta wakiri kagũgĩta mheshimiwa kagũgĩta we nĩ ndĩrona tutamu nĩ inakuja kukuja no thĩna wakwa na mheshimiwa Kaguchia nĩ atĩ rĩu no wambia kwaria na maũndũ mangĩ ndĩrageria gwĩciria njikarĩte thĩ haha ngaigua ruo, tondũ tũraria ũhoro ũrĩkũ thaa ici meni Mũkenya Mũgĩkũyũ Mũkenya tũraria ũhoro wa gĩthurano, nĩ kura tũraria kwarĩrio thaa ici uri itakaiyo. Anyway mheshimiwa Kaguchia ndige kurakara tondu tutigitie ni wira uri kurutitwo tukiaria uhoro wa kuigwa kura. Anyway tutige kwaria tareke nguria atirire mheshimiwa na ngwiciria ni ukunjokeria kiuria giki ni uririkanaga gukirwo system ni kuiya kura, ni uririkanaga muthuru arugamire handu ta ndiye kama ari horo akiuga mkiniangalia hivi mimi mkiniangalia hivi unaona mimi ni mtu wa kuibwa kura. Uririkana meri we ndirikanaga kaito betu ikirio hanini we kema vitu tutorete masa ru tware wa spesa na yenya. Yes mutu mwega wa ngima uri gutuma ru maundu maguraria waigue ni macuka ni mutu wa ngima wa Spencer na mutu wa ngima uronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe guothe bururi-ini ni mutu mwega wa gikiro kia iguru mutu uthitwo kumanigea na mbembe na mbemwe nigetha utigirire nduka yaku ndona stock kindu gutari utigirire ni wa stock mutu wa ngima wa Spencer. Andu mathiũkaga nduka-ini yaku magakuria kamera ndugetikire, make sure ni wacarania na mutu wa ngima wa Spencer. Twina some West distributors ni atwendagiria mutu wa Spencer na distributors angi aingi, na waigira thini wa supermarket no gukora mutu wa ngima wa Spencer. Na wareki horo wa Spencer ukwenda guturia ngoro kaindi ni tagaka turiri 2002 kwa bato kaindi tagaka turiri niguo super highway yabagia gwakwo kaindi tagaka turiri niguo super ino barabara ino ya Nairobi expressway acha niguo barabara ino ya kuma haria Rironi nginya haha ABC Center yaruguragio ni Uhuru wa Kenyatta His Excellency. Kaindi tagaka turiri niguo SGR yareka kaindi tagaka turiri wakiri mheshimiwa wa gwitu mukuru-ini gathuke mundu muthuri nyendete muthuri mugi mena Mburu Machua ni turari horo uria kurika
Homelink Mabati Factory tukuheaga designs itiganite ta corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Turakurehera mabati mena ithimi cia gauge 30, 28 na 26 na marangi matiganite nyumba yaku igathakara. Tuguthondekagira mabati kuringana na mabataro maku makuma mita 1 nginyagia mita 6 niguo tuguteithiririe kuhonokia mbeca ciaku. Mathogora maitu ni mabacirire na tukurehagira nginyagia hari uri na rungu rwa mathaa 48 na ningi ni turakuhe warranty ya nginyagia miaka 15 hari indo iria turakwenderia. Homelink Mabati ni tugakorwo na kigomano kia Ataramu kugita muthenya wa Jumaa ya tariki 18 mweri uyu kiganda-ini kitu kieru kiria ki Viken 30 Road thutha wa Frosayari kwambĩrĩria thaa 5 cia muthenya. Hũra 0794 800 000 wigithia oda yaku. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni kaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 28 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kayo kamo ingene kameme FM kameme Asante ni kameme ka muigiroro wetagwo wewe wetagwo Ngairo Njoroge James we na harungu kidogo okone kwa kameme ka muigire tugicaja mukaje tagwo Gathuke Mundu kana wa Kasungula. Yes, na nigeto chef Gathemba the team master na tena Stacy wa digital Wakiri Murata muheshimiwa Kaguchia Mr. John Egokona Wakiri Mburu Machua very great wise men ukorana na andu aya no igua hede ciothe no muhako ko we prat ugatiga gutwika prat ugatuika mundu mugi na tugithie kiuria kiu kingi na kaundu kau kangi tondu ti kiuria ni ku discuss kana tugakorwo na direct uria kurathie na mbere bururi-ini ngombe gocia ngwambiria na maki Mburu Machua na ihenya ndagika kindu ithatu njire ATPU ni tuwe nea andu aria makio ATPU ni ndu na andu aria mararurunganaga ni tuwe nea matiabangaga kururungana na hiu na ndu mokaga mbere ari mai na kirikaniro riri ngi marokirio uguo wakinya haha twika ningi ni matwarwo kuria kana hi ATPU ni yagire wira kana hi ucira wa ma terrorist ni gucenjio gacenjio na nigetha Mburu wa gucokeria kiuria kiu hari kaundu igwa wagweta hau bwana Gathuke Mundu ngwendaga tu kuongerera kaundu kanini wa mbere njuge no oria niki kiratuma yani ni uramaka otoro na ithu turamaka ati thaa ici uguo turi radio-ini tukiaria horo wa kuro ria ikairwo no ria ikagitirwo mwaka wa 2027 na twayo ko twi wira thaa ici ithu turagiika kuria mukuro-ini tukigeria kuhinga cirani uria twereire andu no twi kuria mukuro-ini tugitungatira andu ukaiga guku Nairobi andu ni matuhukirwo mauga shoot to kill mauga hura kuguro rithathi mauga ati kura matika nengana na ruhiu mauga ati ni makaiya kura tondu
thirikari ĩno nĩ losete the plot. They have completely lost the plot. Na njoke ngwĩre kũrĩ ndũramakirie mũno kana ndũratũmakia mũno. Rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire president yaugire atĩ nĩ akanja kana kwambĩrĩria project njerũ na ĩmwe. Na akiuga project kwamba kũrĩkio iria ngũrũ. No ithuĩ tweciragia atĩ arauga ikwamba kũrĩkio icio citũ cia Mount Kenya na tũkahũra rũhĩ mũno na tũgetĩkia. Kumbe nĩ kũhenio twahenagio. Ũhoro ũcio wakuga tũkwamba kũrĩkia project iria ngũrũ. It had nothing to do na project cia Mount Kenya kana iria ciathiaga na mbere. It had everything to do na kũrũgamia project ĩyo ya barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ nginyagia kũrĩa Mau Summit. Barabara ĩyo ya gũthiĩ kuma Rironi nginyagia Mau Summit, barabara yarĩ nene mũno. Barabara ĩyo yatigĩte yaheanwo nĩ Uhuru na nĩ kwahetwo contractors ya kuma kũrĩa France na makasaina contract ya gwaka barabara ĩno nĩgetha yakwĩrĩdwo carriage nene gũkĩra ĩno ya uma kũrĩa Kenwe gathiĩ nginyagia Marua. Thathiĩ kahora waki Kaguchia cũcũ nyarathikĩrĩria mena. Rĩu gatirĩrĩ Uhuru akiuma thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ nĩ atigĩte asaina contract na contractors ya kuma France na contractors yo magĩrũka gwaka barabara ĩno ya kuma haha Rironi gũthiĩ nginyagia kũrĩa Mau Summit o kũrĩa Rift Valley na yakagwo ĩrĩ nene gũkĩra ĩno ĩrakwo ya kuma Keno gũthiĩ nginyagia kũrĩa Nyeri. Rĩu barabara ĩyo ũguo rĩrĩa Uhuru amĩtigire ameheana rĩ thirikari ĩgĩũkia kiuga nĩ yakanja project ciothe iria itambĩrĩirie nĩ ciareheirwo ndikano tũranjĩra ĩyo project nĩyo yaroragwo twecirĩge nĩ citũ tũrenda gũteithĩrio na tũkahũra rũhĩ mũno kumbe ũguo tiguo kwarĩ citũ na gũtirĩ mũndũ ũracihe attention ĩno nĩyo yakanjagwo nĩkĩ nĩgetha andũ aya macoke mathiĩ methe ma contract agĩa kuma kũrĩa China na nĩmwe tweciragia ona nĩo maroka gwaka na rĩtwa rĩu rĩa China nĩo maroka gwaka barabara icio rĩu nĩ magĩthĩte kũrĩa China makanegotiate makabagain na makauga rĩu China nĩwe gũka gwaka barabara ĩno na koguo marauga nĩ mekweheria Mũfaranja ũcio wahetwo wĩra nĩ Uhuru wake contract ĩno ya kuma haha ĩno ya gũthiĩ kũrĩa Naivasha na Ikuru nginyagia oro kũrĩa Mau Summit marauga rĩu nĩ megũkanja contract ũcio Mũfaranja nĩgetha rĩu mahe China thutha wa gũthiĩ kũrĩa China gũkĩaria na China nĩ ũkĩũra andũ makĩaragia kũu rĩu rĩ kĩrĩa kĩramakirie mũno nĩ atĩ Mũfaranja araugire no nginyagia ambe acokerio bilioni 6 iria aratũmĩrĩte kwĩharĩrĩria gwaka barabara ĩno matingĩcokia ti andũ akĩĩgu na thirikari itu ya Kenya ona mbeca icio itarĩ hũthĩre ĩrauga nĩ gwĩcokia koguo ĩgacoko mbeca iria irarĩhwo nĩ taxpayer ĩkarũma bilioni 6 nĩgetha ĩthiĩ rĩhe mbeca icio kũrĩ contractor wa kuma Faranja nĩgetha mahote rĩu gũka gwaka barabara na China yani nĩ ta kũgũra contract na bilioni 6 no igacoka ikarutwo nĩ Kenya we mwene na taxpayer money igathiĩ ikanengerwo Mũfaranja nĩgetha China ahote gũka gwaka contract ĩyo nĩyo kana hau niho twĩkorete ta bũrũri hau niho thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene na nĩkĩo njiguire mũkĩũrania haha Mburu Machua nĩekugĩte nĩkĩ gĩatũmire twage gũthiĩ na mbere na NHIF gũtuĩka kwarehwo SHA na NHIF no ĩngĩahandũrire maũndũ marĩa SHA ĩreka nĩgetha kwambĩrĩrio system ĩngĩ wacokire kũigua ĩrambĩrĩrio na ciringi 104 billion koguo hau niho ta bũrũri twĩna thĩna na nĩkĩo ũraona rĩu andũ nĩmaluzĩte plot view handũ ha kwaria ũhoro tũkũruta wĩra ta macio ũrauga marutagwo ihinda ta rĩrĩ hĩndĩ teno hĩndĩ ĩyo ya 2013 na 2017 na 2022 rĩu thaa ici ũguo andũ rĩu mararia ũhoro wa intimidation mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri irekĩrwo thĩinĩ wa security irekĩrwo thĩinĩ wa honge icororia cia ATPU igekĩrwo thĩinĩ wa intelligence igekĩrwo thĩinĩ wa defense nĩgetha ihũrane na ing'ethanĩre na Kenya no ndĩrakenire nĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Museveni aratwa advice arĩ kũrĩa Uganda ara advice ira ndĩrecira no ithuĩ arakĩra gũkũ bũrũri-inĩ arauga we president ndwagĩrĩirwo nĩ kuonia raia mũcinga wonagio thũ na wathiĩ kwa approach raia mũcinga wagĩ nĩ kũigwo mũgongo wathiĩ kwa approach raia ũhũthĩre hakiri ndũkahũthĩre mũcinga na arauga ũngĩonia raia mũcinga we wĩ mũndũ mũkĩgu rĩu ndika andũ nĩ maranyitire mataro macio ũrĩa araugire ndwĩna na gweta marĩtwa no nĩ tũraiguire na ũndũ ũcio nĩguo ũratrend gũkũ Kenya ũrĩa Museveni aragĩbaicire na mbere kaũndũ kũrĩtie ũhoro wa ATPU this an act nĩ act yokire kũrĩa bunge ya kũrora ũhoro wa imaramari nĩ gũkũ Somalia kuma hĩndĩ ya Said Barre rĩrĩa oimire nĩ gũtirĩ gwakorwo na thirikari na gũgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ gwatuĩka gĩtumĩro gĩa terrorist wakora kũrĩa metagwo Al-Shabaab na so many other small gangs na nĩkĩo andũ ũcio wokire na nĩkĩo kũririkana ũhoro wa Westgate rĩrĩa kwerega gũkua andũ gĩkundi nĩ kũririkana kũrĩa Garissa University nĩ kũririkana ha Dusit koguo nĩkĩo gwokire gũgĩtuĩka nĩ gũkwenda gũkorwo na act na gũkorwo na officers trained wĩra wao nĩ gũteng'erania na imaramari icio tondũ imaramari icio ikoragwo ciĩna a philosophy makoragwo mebangĩte na kwenda gũthũkia thayũ koguo nĩkĩo act ĩno yokire na tũkĩria ũhoro wa watho ũyũ it is very sad tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa nĩ kuonekire andũ no nginya mahĩtwo na njĩra ya mwanya na to gũkũ Kenya gwĩgwĩka
no rä u kä rä a tuonete nä å ndå wa thirikari ä no ä kuo ndionire thirikari ya Uhuru ä kä ruta ä kiuga atä demonstration kuma hä ndä ya Moi kuma hä ndä ya Kibaki gå takorwo na demonstration rä u andå aya maratuä ka wanyitwo ngo nä kå protest gathukä må ndå å gatuä ka atä å ratwarwo magoti maya ma terrorist na å korwo muma må rä anake mumaire tu nä kå demonstrate må demonstrate na ona nä getha fortunately njå kä å kwä mawakiri mathiäte igoti-inä nä getha including Law Society of Kenya nä getha macira macio mateo tondå nä njå nä megå tä o nä high court tondå makĩrĩ at the magistrate court Article 7 ni ya constitution ni kole gwikiuga kwina Kenyans mena right ya ku protest, picketing and all that. No rire ciana itu iranyitwo no gukoneka ni philosophy ho ya kwenda kunina andu gukugwitwo kirima na muno malorete mundu gwitwo former deputy president gwitwo Rigathi wa Gachagua tendo nyende gukwiraga nduke hari anake mara demonstrate kuria mwanake gwitwo Alberto Ojwang yoragwo munenya uria atwarirwo before mathiko ni gwathirwo borithi riria nyitirwo ni andu a DCI etagwo Mawega ikuria Homa Bay no wathie mathire magicina no anake acio manyitwo matiathitirwo na Anti-Terrorism Act marite watwikire ni demonstration na assault and all that no gukwana keito na iretu itu makorwo maika demonstration onio maratwaro kuria kahua no ngirigo tiriu ni koragwo rirutite riheretie raiti nyingi muno cia mundu rire watwika wa charge na igoti riri. So for me I think it's very sad na ndo Mount Kenya ni mekwenda kumenya nio mana yetho na njira nene muno koguo cio igwa ciana citu tari umwe ndirerwo already kuria andu na matari marataiheka tu dikini secretary ni wa youth thini wa kiama giki kia DCP kia mundu gwitwo Rigathi Gachagua tauka ngakaraheirwo ga milioni ga bodi ya milioni 7. It is just this is absurd for this country na nitukwenda tuyuria ciuria nene muno how did we get here na tukero na tukiri 2027 andu mambire kurora tongorire megucagura to tari kuri ona ciana citu cianyitwo guo kuri andu me thirikari ino moimete Mount Kenya matiaragia ni moigwa rero andu Mount Kenya tugitwika isolated uraigwa andu mararuga mokaigwa tukirumwo na uraigwa andu aya tucagurite ni kuhura mahuraga hi ngwiciria ni tukurire kwamba kwirora tumenye kari aria tucagurire ni kurikana former governor now current CS witagwo Lee Kenya Junior igire rire gwacaguranirwo kuria Kiambari igire tutige gucagura tugege na andu ni marabiria kuria tugege tweragwo kari twacagurirwo 2022. So it's very sad na ni gwera kwambia kwira andu mabirie kurora andu aria macagurire gukinya 2027 kuria andu matakwenda Kenya gukorwo magikuhiriria Kenya bunge icio kana ni kuria gwa county assembly reke maikale mucii tondu iko matiratetera andu aria mamacagurire tutio ni wira uria ngima ona magitira magitura ni economy ni marenda turutira the number one ni ku protect kindu gitagwo human rights ya andu aitwa Mount Kenya. Haya ni kamwigete na mawakiri na mheshimiwa riu ndiramenya riria ngumwita muthe no make we kugirirwo kugeria njega mundu arigithanagia na ciothe no kio wigua mundu tomaritwa matatu mothe ni make ona ngiuga Kaguchia Kaguchia ni riganu nima thengi muno mheshimiwa Kaguchia ni tuguka tuthie na mbere na ndirira tumurike maundu mangi thutha wa kaida gatari haraya Kameme Classifieds. Wi murutwo urikitie KCSE na ni urenda course ya urigitani. Nairobi Women's Hospital College ni international college na ni maragwitira courses itiganite ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandikithie diploma na certificate courses umuthi. Tuhurire thimu 0708287474 kana wikire rurenda-ini rwitu nirwo nwh.co.ke/college niguo wiyandikithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Kameme Classified. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it.
nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 41 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge. Asanta nĩ kameme kayo kamũinge tũgĩcanjamũka ndĩtĩrĩki 18 nĩgetha tũkorwo tũkĩeherera no nĩngũkorwo nginengera Wakiri ndagĩka cigana ũno mũndũ ndagĩka ngwĩciria inya nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ nĩ maingĩhire no nĩngwendaga Kaguchia Wakiri wa mbeo kana mheshimiwa Kaguchia tũtarĩrie hau muoni maku ma ATPU Anti-Terror Police Unit na ona gũtwara ciana kũu gũtuĩka nĩo megũtua nĩ ta kuonania hihi nĩ gũthondekwo watho wa gũkĩũragia ciũria ma terrorist kana nĩ ngwethe. Igoti rĩrĩ rĩa Kahawa rĩkoragwo rĩbandĩtwo nĩ mabũrũri kana nĩ ũrũmwe wa mabũrũri nĩkuo mbeca cia kũrĩa kaciumire nĩgetha rĩteithie kũhũrana na maũndũ megiĩ terrorism na maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa kĩmabũrũri na koguo nĩkĩo igoti rĩrĩ rĩathondekirwo na nĩ ũrakĩona nginyagia strategically harĩa rĩkoragwo rĩkĩrĩtwo rĩthondeketwo next na committee maximum prison. Koguo we ũkĩrĩkĩrio wĩra waku hau nĩ kũingĩra committee direct nĩguo rĩkoragwo rĩkĩtwo. Rĩu igoti rĩrĩ ũguo kũrĩ andũ thĩinĩ wa thirikari maragĩire na creativity fulani marenda kũrehe na marenda gũcokia ũhoro ũrĩa waiguaga ũgĩtwo detention without trial. Andũ kũdetainwo gĩsiasa gũtarĩ na charge kana gũtarĩ na trial ĩthiĩte na mbere tondũ igoti rĩrĩ rĩkoragwo rĩbometwo igũrũ rĩa watho rĩho wĩtagwo wa POTA. POTA nĩ Prevention of Terrorism Act. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra kana nĩyo ĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa establish ũhoro wa igoti rĩrĩ na nĩ hakĩrĩ nginyagia nyamũ ĩngĩ body ĩgĩtagwo NCTC, that is National Counter-Terrorism Commission, na icio nĩcio ikoragwo ikĩ-surround ũhoro wa wĩra ũcio wa igoti rĩrĩ na koguo igoti rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩa kũ-deal na maũndũ sophisticated ma itoi cia terrorism na andũ marĩ na ũhoro wa drug peddlers abangi akwendia mĩgoto na kĩrĩa ya bangi nĩ maũndũ ma drugs marĩa sophisticated mararehe ũhoro wĩgiĩ kuma drug cia mũrĩmo na kuma kĩmabũrũri na maũta macio ũguo na ũcio nĩguo waira wa igoti rĩrĩ. No rĩu kũrĩ andũ marenda kũ-depart kumagia na ũhoro ũcio wa igoti rĩrĩ kũhũrana na itoi na kũhũrana na ũhoro wĩgiĩ drug abuse na thĩinĩ wa drug trafficking bũrũri wa Kenya. Rĩu macokete kwenda gũtua igoti rĩrĩ rĩu rĩa kũ-deal na andũ arĩa marenda kũherithia kana kũ-persecute gĩsiasa. Na igoti rĩrĩ nĩ appropriate harĩo tondũ watwarwo thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩrĩ to nginyagia ũheo board. Kwanja wona wachanjwo no wĩiguo thĩinĩ kwa ihinda iraihu mũno ũtekũrutwo ona ũtachanjĩtwo kana ona ũtacirĩte. Jaji kũu nĩegũkũgiria nĩekũrega gũkũhe board cash bail kana board waingĩra thĩinĩ wa igoti rĩu na wachanjwo thĩinĩ wa igoti rĩu na no wĩikare thĩinĩ nginyagia mĩeri mĩingĩ mũno kana ona mĩaka mĩingĩ mũno ũtarĩ wohwo na ũgacoka kũ-prove kana warĩ na mahĩtia kana ndwarĩ na mahĩtia thutha-inĩ. Koguo nĩ creativity kau thĩinĩ wa thirikari karageria gwethwo na ũngĩrora ona ũrĩa kũrambire gwĩkwo igoti rĩrĩ rĩrambire rĩracenjio majaji kana magistrate arĩa makoragwo marĩ kuo. Thaa ici ũguo magistrate ũrĩa ũratongoria igoti rĩrĩ aretwo bwana Koech ndikana tũranyitana nĩwe ũrarehirwo kũu mũthikĩria nĩ aranyita yoga ndĩrauga nĩwe ũrarehirwo kũu magistrate ũrĩa mũnene wa igoti rĩrĩ. Rĩu koguo kĩrĩa kũrekwo nĩ atĩ mũthenya ũngĩ nĩ kũracinirwo kana nĩ kũrarĩ na maandamano na kũracinwo borithi ya kũrĩa Gĩkũyũ na kũracinwo igoti rĩa kũrĩa Gĩkũyũ.
thutha wa ihinda riganona ni kuracokire kuranyitwo muiritu witagwo Wanjiko wa Thega na mwanake witagwo Kawanjiro na andu acio kuringana na makiuga na gukioneka maranyitwo peke yake tondu nio marugamirire kiama kia DCP mbeu njithi ni NEC members na riria maranyitirwo taru umwe oirwo haria bypass gutire mundu hotete kuonania connection yao na igoti rira ria Gikuyu no ria riacinirwo no makoywo magathitangwo na maundu macio ma anti-terrorism nigetha mathitangwo hauri no maigwo thiini kwa ihinda iraihu mundu gwitwo Mukunji nake akiuma gwake muci agithia hara Safari Park imwana igicuirira ngari yake kuria barabara agiuka nake agiuka akinyitwo agithia agithitangwo na nyamu ya anti-terrorism agikio thiini riu ukona ni andu mena mubango wa ku detain andu na riu guka ku politicize igoti very sensitive ria guko rikiruta twira wa kuhura na ndawa cia kurevia na uhoro wigie maundu ma anti-terrorism ito iria igiaga bururi wa Kenya riu turaruta focus hau ikareho riu kuri andu wa siasa na nigetha igoti riri huthirwo na njira hana uguo nigetha kungihotekeka wathitangwo kuuri ukaigwo thiini utekurutwo kwa ihinda iraihu magacoka makarehe magistrate ni wakiona magistrate uri ukirikuo nigetha kukamikwo sure ni arega gukuhe bodi iyo kuma thiini wa igoti riu ugaikara thiini wa chanjo riu iyo nio binu iria yowetwo njeru na koguo no nginyanagia tukondemu horo ucio na tuge no nginyagia igoti riri ritiganwo nario nigetha ri deal na maundu ma anti-terrorism na drug trafficking na ritige kuhoro ki deal na andu wa siasa na nigetha umenye uhoro wa mani ati ni igoti rirahutherwo urui andu aya maranyitirwo aya anene ya kiama kia DCP marathitangwo kou maragithitangirwo ni gucina borithi never mind gutire handu mare connected no horo ucio magikiuga na gukirorwo gugakioneka uguo marathitangirwo no horo ucio no aria maranyitirwo kuria Mawengu kuria Homa Bay aria maracinire igoti ria kou muthenya uria kwari na demonstrations cia guthika Albert Ojwang acio marathitangwo igoti-ini ria kawaida na marathitangirwo na arson kana gucina kindu gia thirikari kwananga nio marathitangirwo nayo no aya maratuika ati ni mekuirwo guko Kikuyu magatwarwo magathitangwo na thitango ya anti-terrorism already iwega kwira kwina kindu kiretwo uhoro wa kugeria ku profile andu aria maumite gicigo giki kia Mount Kenya na hihi arumiriri a DCP na aria marakorwo makirumirira Mugathe Rigathi wa Gachagua magathitangwo magatuika itoi riu onani kwi handu ndirathire mujumbe omwe akingeithia rangeithia ni ata terrorist ikanuranyita no imagine Kaguchia agitwo terrorist ni mundu nginyagia utange umiza nginya thigiriri nginyagia onangi acoketwo terrorist ati tondu peke yake ni arauga andu aya taru aya marathitangagwo no horo ucio wa maandamano matiagirwo gukorwo magitangwo thiini wa magoti macio magiko magithitangwo magoti-ini maya ma kawaida and again also na tone njwe nikio kiwira kia kiuma kia muco ino ndikihando nigetha unengere Mburu Machua nake akirikiriria horo ucio ri horo uyu wigie goons ni horo naguo uraturehera thina muno thiini wa matura maya maitu tondu ni turonire pattern iriho irokire muthenya wa mweri 7 maandamano ma mweri 7 ni harika pattern tuonire wega muno thiini wa matauni mothe ma Mount Kenya ati ni kuri andu marehagwo tuko makadropwo thiini wa ituo ngurani na kundu kungi wakirio miaki nginyagia thaa 11 kiroko nginya thaa 10 ati ni maandamano mambereria na tukeyuria kweri mundu wa kawaida jenzi ya kawaida no ikorwo eri yukirite thinashara kana thaa 11 guthi gwakia mwaki barabara na jenzi ni kuikaine wega maandamano mao mambagiriria thaa 7 tondu no matiukiraga ati tene muno mambagiriria maandamano thaa 7 thaa 8 nio maandamano mambagiriria rita riri turonire andu magithie nginya gukira kiroko thaa 11 kwina andu makitie miaki barabara ni turori andu aya marakirie miaki barabara ri ni ariku na niki kiratumire gukorwo kwina andu mara drop thiini wa matura ngurani na coordination kauga koneka na karekirwo thiini wa Mount Kenya iri yothe thiini wa tauni wacoka ningi gukoneka andu acio ri mararehetwo mena binu mutu ya wanangi na andu acio taru acio makitie mwaki haria Mwea ri matiari ndu mangikinya nginya 50 matia dispersirwo matieheririo ne mahingire barabara no nita kugitirwo maragitirwo nigetha marute wira ucio andu aitu kawaida riria maumirire mathaa makumira magikinya innocently matiamenyaga ni infiltratetwo ni goons iria ciokire kumatindikiriria uhoro wa guthi gucina indo na ni ngwenda kwira andu aitu please anake na iretu ndamuthaitha Ngai uturaga muoyo akorwo ri mwanake wa Mount Kenya kana wina thina kana nduri na thina ndaguthaitha please ndugetikire kurihwo ni mundu uthi ugathukangia kindu kia mundu uri ungi undu ucio ni horo moru muno ni urarehe
undu utagiriire ona hanini ona angikorwo urarihwo no kuma mwena uriku kana kuma mwena uriku whatever the cause gutiagiriire ukorwo ugitikira we ona iko wina thino hana atia ukerwo thi ugacine kindu kia mundu rungi ugetikira ukerwo thi ugatongoria andu aria ange mara demonstrate innocently o matongoria mathie makaiye supermarket mafuje supermarket machine utora turonire kuria magunas ya kuria Meru please ndamuthaitha anake aitu na iretu aitu mutigetikire gwika uguo tondu wanangiki ucio na uthukangi ucio wa indo ndwagiriire orona hanini ni ucokia bururi witu na thutha na njira ndaihu muno na mucoke mumenye maundu maya ni maramenyeka marekagwo kana marekwo nigetha mathima blame ati andu a Mount Kenya ni oru ni andu ni maracina ni raido nio mareka ate na no kaundu andu aitu mara train wo kaundu gatari kega koguo please mu resist na muikare haraihu na andu aria macaguritwo toni turaigwa kuri andu macaguritwo aria maratumirwo na njira ihana oguo ona ta kura gwitu mukuru-ini ndathia kura kia hungu ni ndaigwa ukigwetangwo makiria gwatuika ngunzira ciatumitwo kuu ni iramenyeka no wacitumite ukaigwa ni kuragwetangwo makiria kuu ni andu kuu maundu-ini na kwarorwo muno kona andu matirarigwo muno tondu ona warorwo na ya ngunzira cianyitirwo wega no urona ira cianyitirwo ni urona ciaumite naku ni urarora kona kuria ciaumite koguo ri ni ngwenda kumwira na inyui mucaguritwo please ndamuthaitha andu aya no mamucagurite tigai kugeria guteithiriria mundu ungi uri na kugeria na guthondeka narrative na kugeria guthondeka kiundu kiria gikumuteithiriria we apush agenda yake at the expense ya andu aitu a Mount Kenya at the expense ya biashara cia andu aitu ndamuthaitha please aria mucaguritwo na kwenda kwanyu ona kungikorwo kuhana atia kana atia mutigetikire gutumirwo na kuhuthirwo kwetha imwana cia guthukagia biashara cia andu aitu. Asanta eta mwashimiwa Kaguchia na mukuru-ini kuretwo gathuke mundu riumite. At the meantime tuliona haha na team master na nigoda tuthie kuria gwa Star Soft Water Lily fabric softener ino neo njira imwe huthu ya kuigua ta wahurwo hagi kawahimbirio ni mamu wanyu feeling area soft familia na kaundu kega uraigua na ngwiciria gutire kindu kega ta giki Chef Gathemba. Yes, gutire kindu kega ta wendo wa mamu wanyu na ni wendo wa gutura na uguo niguo Star Soft Water Lily ihana na iraonekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni kuma ciringi 20 tu uguo wenda nguo cia kuitararike wega gura Star Soft Water Lily. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa nice extra premium ona matingia kirehe kamucere ona gwote na guo wa bishori kuma nice rice millers mwea we mugori wakinya nduka etia mutu wa nice extra premium ngima ya mutu wa nice extra premium ni biaga na ibenya iri shama na ni kuheaga nutrients na cio sabati cia nice extra ngano citiomaga ona singirara ni huthu na cie sama mutu tiongi ni nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Nice na nice extra premium. Ihinda ria gwiciria haria ungigura broti handu ciringi yaku igukorwo na umithio tirenge ni riri. The Harbourland Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 Kuria Malindi broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport. Mugunda uyu no kuhiriirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120. Share wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana uhure thimu 0707 177 177. Nareta gogai origagasi Kariga mero ni mehaka Paradi masara ukuri niwa Keriga mero ni mehaka Nareta gogai origagasi Kariga mero ni mehaka Paradi masara ukuri niwa Keriga mero ni
Asante sana. Ni kameme kayo kamwe gine kurekeria twarikiriria tugicanjamuka njitagwo Gathuki Mundu. Yes. Na Kasungula. Yes, na nigetho chef gathemba the team hashta. Ihinda ria metheko. Atwena mawakiri maitu guku Mburu wa Machua. Na wakiri. Mheshimiwa Kaguchia kuma kuria mukuru-ini na ne athuri. Mahirwo ne ugi no rume wa kwaria tondu mundu arerwa kaundu kega ni akenaga. But the meantime team master tabondo aria riri imwe kwa mwikinya kuria gwa Shell Rimula. Yes, sir, gwirire mena promotion irathie na mbere ya Shell Rimula haria wona wagura wiro wa Shell Rimula lita 5 ukongererwo lita ingi imwe. Na no wega ukimenye ati wiro wa Shell Rimula ni wiro wa ngari ya diesel na wo niguo wiro uria witagwo heavy duty, wiro uria wikiragwo marori, matinga, bathi, matatu, wiro ni Shell Rimula. Ugo ona wathie gwika service ngari yaku ririkana ati wona wagura 5 liters of Shell Rimula ni urongererwo lita ingi imwe free. Kiri Mburu wa Machua ndagika ithatu tu tondu citigite thaa 8 igikinye. Kana ndagika 2 ni wagerio ni kada itagwo Alan kuma kuria Ngewa koragwo chairman wa JPLC. Ndagaithika. Ni aruta wira mwega muno kuria Ngewa. Nuria na mheshimiwa ni agweta uhoro wa it's very sad. Ukiona mufururi ta Haiti ule wathukire ni undu wa gangs icio kaigwa andu me thirikari-ini andu me opposition-ini makambiriria kufund gangs icio na riria gangs icio riria cioka wira wa politics wathira maticokaga kuria muimite koguo ni undu wa kindu gitagwo desperation ya ciana citu nikiro igwa they are very ready it's only Kenya jikalita kundu gitagwo Australia na ngari ya few other countries tau ni hinya muno ona weekday witani ona president arugame kuoneka andu maroneka no Kenya ungiwa umire haria urugame haria githura yuthi haria rwe sabu all over the country koguo kindu kimwe andu a medically ni magirwo kurania where did we go wrong ati gukorwo ati yuthi ni maroneka leo nikero igwa those guns sira hudirwo gi siasa riria jensi mambiririe protest yao cia koragwo ci very peaceful no ukioneka nigetha cindo gutweke ni mikora ni maruta wira muru nikio gangs cio ciarehirwo na nicio igwa cirahudirwo na nikio na kaingiriria kwina protest kurona kwi gangs imwe mena seferia no matirahutio no kuria angi maraika atia koguo you don't have to be a rocket scientist ni jugaga thikũ ici mbũri na ng'ombe nĩciathire rĩu tũrĩithagia andũ so you are able to kumenya what is happening ni no njũririe Gen Z kana you know ũngĩhe wĩra ũcio ũngĩrũka ũgathũkia indo cia mwenzako wĩrwo ũkoraga nĩ ũkahũrane please don't do that na njoke njĩre andũ arĩa me thirikari arĩa mara support nĩ ũraiguire CS wa internal security akiuga andũ marathwo nĩ ndĩronire ainikire chair wa kũrĩa bunge wa security nake akiuga andũ moragwo president nĩ araugire andũ marathwo kũgũrũ. This is nonsense. Kuna limetagwa ICC. Na litaru ne dronire andu a civil society kinya mandikite ni mabetia competition. Onogoro matiretigira tondu mo ni mara control thirikari borithi cia Kenya. Ni mamenya kwi magoti he mundu wetagwo Teira kuria Liberia. Mundu cio aturaga njera kuria ICC. He mundu wetagwo Gagbo aturaga president Ivory Coast. Araturaga ni hindi ararekereirio araturaga kuria ICC. Koguo ndimere twi muthuri witu haria muthuri muhoreru wetagwo Kanja nake ndagetekere kuhurirwo le IG wa borithi oimite kuria Nyeri gathiri Kimathira na tondu kwa maundu marabangwo ni wiguire mundu gwitwo Rigathi akiuga kuri andu metirwo kuma kwa kwa AP magiko special training no waigua the back stops with the IG koguo nigetha njuge reke twire andu aria me thirikari na twire ogo president andu aria mamukinyagira ari ona time ya kuredeem rĩtwa rĩake ena time ya tondu we would like him to succeed tondu wa succeed ona ithuĩ mĩaka 5 nĩ kahinda kanene mũno gakũra no rĩu nĩ ũngĩtuĩka ndũrarutĩra andũ wĩra nĩ wacoka woiga maroragwo under your regime now we have lost almost I think hakuhĩ ciana 100 na nĩ ciana na mandĩko-inĩ nĩ twĩragwo mũciari nĩ endagwo mwana agirwo gũthika mũciari no mũciari gwĩka atĩa gũthika mwana no rĩu aciari mararĩra ũkaigua mwana ũrathomithĩte gakinya university ũkaigua nĩ oragwo barabara-inĩ. It is very sad for this country na ndiũĩ I don't know how we reached there. Thank you gwĩciria wakĩririkana Mheshimiwa Kaguchia o ndagĩka tu ĩmwe tu nĩ tũrarigwo mũno ta Kenya tũkeyũria obsession ino ya gũcuti yumĩte nakũ atĩ mundu gwitwo Kipchumba Murkomen akauga hura irirathi moragera akiuga uguo akiugira andu-ini ri andu othe makanegena makamugiriria na makaugaca oho munene wake nake na agacoka akauga hindi akauga atiriri undu uyu ndirauga ndumite kuri nie umite kuma na iguru na no kiri mwene wake kana no mwandikite wira munene wa bururi nake agacoka agoka akauga rathai kuguru tucoke tumutware igoti-ini
andu makoneka mataiganire na makanegena ni uhoro ucio muthenya uyu ungi nake munene wa committee ya defense, committee ya foreign relations, committee ya intelligence yothe ya bururi wa Kenya nake akoka kauga in fact shoot and kill ikaturanja na uhoro ucio tukeyuria obsession ino ya kuragana ri kuonia andu a Kenya micinga ri obsession yo irauma naku kai twehengecire na njire hana atia tandu wa Kenya tugicagura andu hihi tutamenyaga magacoka moke matuonie micinga kai twi bururi tungionia ciana cia Kenya micinga handu ha gucithikiriria na gucionia na guthikiria maundu maria marauga riu turaria uhoro wa intergenerational dialogue magiciria ati uhoro wigie dialogue riu tuikare twaranirie twamberie kurania ciuria na andu ethi matirauga undu munene marauga marenda tu uigiririki thiini wa wathani wa bururi na nigetha indo cia bururi tiga gutuika ta binafsi ikorwo ni indo cia bururi na cia guteithia bururi tu wa Kenya niki kiratuma anake na iritu mauga uguo makonio micinga na nikio ndauga ringi aha Museveni araugire wi munene wa bururi ndukanonie raia yaku micinga monie hakiri monie wendo na marisovera maundu maria marauga tondu wambiria kumonia micinga wahana riu ta watua andu akuo ene ni otho ciaku na ni otho ya bururi no horo cio ni ho tukubatara gutigana naguo na twicirie ringi uhoro wa manager wa bururi wa Kenya na tutiga gutua siasa ihane tari terrorism thiini wa bururi wa Kenya uguo turaria thaa ici mundu gwitwo our MP Jane Kihara mutumia maitu urete gukorwo agitongoria na njira ria yagirire makiria riu aracamuno ni DCI handu ha gusamon Nelson Koech uri raugire andu mahurwo rithathi handu ha gusamon women rep wa kuria wajia uri raugire ni makaiya githurano na akauga tithiri handu ha gusamon Kamket uri raugire tetigai mwana iria murareheirwo guku tauni ni Sakaja nie ngamurehera Pokot Boys handu ha gusamon acio mathi makandikithie murathi gwita Jane Kihara mundu utari urura mundu agio Wakiri Kaguchia thegio Wakiri Mburu Machua ndali mukoro-ini wa kinya nie ngukwira kigo kimwe ndabundithio na ndatrainwo na nderwo njaragia gikuyu nderiwo mundu akinyie miaka 70 uguo guikoroka uguo ri na hatikire handu gitagicenjagiria ri etagwo guka ingithie kuria Uganda ingeta President His Excellency Yoweri Kaguta Museveni guka no nundu twoka kiwatho-ini ni muhaka ndimwe maritwa make aroigire uguo aroigire wa miaka iyo nie Gen Z gukwihoya tu tonde milini ndukae kweyumiria ringi please reke kuratha gwaku eri thathi yaku igakorwo ikura asubuhi na mapema. T-Master. Thank you Millennial kwa advice sisi ma Gen Z. Tutatumia kura yetu. Nathuriga kawe mukuru tiga na Stacy na Wangui we. Wewe Milini unaona we ari America. Natika bokirekeria hau mundu wa niki mundu nyamboririe yo. Andu kireka asaine. Mundu asainire ku. Kuhania andu we Gen Z. Ona andu we Gen Z. Awa andu we Milini we X. Dewali kare wa munyoro. Ende mumisete takikwanja akiruva itu na kendare area rucio tucamanie ngai enda rucio mwakona hia nyu ndina ma okigeithia wake rubo kuri ari agithike muno Americani ramoni America kura Seattle thank you Seattle akawaga wadira gwa tuthomere mohoro kam chocolate lady you do it Stacy wa digital tumwehere tucamanie ringi thank you ngai akurathime na kwende naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendo wa ngai na yogwatana roho mutheru iroturana ithiru hingo ciothe tene na tene amen Amen.